Pacific Waves Television, a place of nourishment. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Nĩ Pastor Gladys Gĩtonga o rĩngĩ mũtandao-inĩ witũ wa Pacific Waves. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya kangĩ ga kũmwambararia, ga kũmũgoca, ga gũtheremia kiugo gĩake. Ta ũrĩa CEO witũ augaga atĩ kiugo gũkũ gĩthiaga gũtamba ta kahũrũra, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gũtamba nĩ kuga nĩ tũgũtũra ho, nĩ kuga nĩ tũgũkorwo tũrĩ ho matukũ-inĩ maitũ, na tondũ kiugo nĩkĩo gĩgĩtũtũragia. Mwathani agocwo. Koguo ndĩna gĩkeno ngĩgũkaribisha na ngĩkũgeithia mũthikĩrĩria wakwa wa Pacific Waves, na ngagĩkwĩra ũkoragwo hamwe na ithuĩ na ndũgatĩrage. Gũkũ nĩkuo maũndũ mega, na nĩkuo wagĩa na maũndũ mega matheremaga. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũhoya nawe na ngwĩre atĩ Jesu nĩ mwega, na kwa Ngai tũtikũuma, onawe ndikwenda ume kwa Ngai, tondũ kĩrĩa gĩothe ũrĩbataraga kwa Ngai ndũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩhandaga, yani nĩkĩo kĩũmbaga, na nĩ kĩrĩkũmbagĩra kĩrĩa gĩothe ũrĩkoragwo ũkĩbatara, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna kila kitu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwenda tũhoe na nĩgetha tũthome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia. Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe. Thank you nĩ tondũ wa gũtwarahũra, thank you nĩ tondũ wa ũhonokio, thank you nĩ gwĩkĩra mũrigo thĩinĩ witũ tũhote gũcaria kiugo gĩaku nakĩo kĩhote gũtũtheremia. Thank you nĩ tondũ nĩ favor ũtũhete, Mwathani. Nĩ kũrĩ aingĩ matoĩ Mwathani, na ithuĩ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie. Ndahoera mũthikĩrĩria wakwa wa Pacific Swift harĩa arĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũgũthiĩ na mbere, Mwathani, kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ ũgũtuĩka ũteithio. Ndanyiha ta chombo, Mwathani, ndĩ thĩinĩ waku nĩgetha ũhũthĩre wĩke ũrĩa ũkwenda mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe. Twarehe matũ maitũ kũrĩ we nĩgetha tũtikagĩe na confusion oro yothe. Caitani ndakagirie tũigue kĩrĩa ũkwenda tũigue, na twaigua gĩtikage kũruta wĩra, kĩrute wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũkĩra ngumo na ũgoci, mũkĩra gĩtĩo gĩothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Uga ameni na niĩ, mũthikĩrĩria wakwa wa Pacifics. Ndarĩu na nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ, tũgathĩrĩrie Ngai, tuoe kiugo, kiugo kĩrute wĩra. Na niĩ ngwĩraga, ũguo ũranyona nĩ tondũ wa kiugo, ũguo ũrona hana nĩ Mwathani ũnjendetie, ũnjenjetie. Ũguo tiguo ndarĩ, nĩ Ngai wanyendire, bĩba yake ĩkĩngwĩra, agĩgĩtĩkĩra ndĩmũtungatĩre. Korwo nĩ kwaroragwo gwitũ, ona ndingĩetĩkĩririo ngaheana kiugo, ona ndingĩetĩkĩririo ngahunjia, no tondũ wa tha cia Ngai kũnginyĩrĩra, nĩkĩo Ngai anjĩtĩkĩrĩtie kũruta wĩra ũyũ wake. Mwathani agocwo. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ĩta ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe, na nĩgetha tũhote kũigua ũrĩa Mwathani witũ arenda. Amen. Tha cia Ngai kũnginyĩrĩra, nĩkĩo Ngai anjĩtĩkĩrĩtie kũruta wĩra ũyũ wake. Mwathani agocwo. Sorry, sorry for that. Rekei tũthome kiugo na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ndĩrenda gũthoma kiugo kĩnini mũno gĩ thĩinĩ wa Thimo 3, na wona twagĩthoma, Ngai witũ nĩ egwĩtwarana nawe na nĩ ũgũkĩigua. Thimo 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa, ngoro yaku ta nĩ ĩikaragĩrie mathani makwa o wega. Thima rĩ, magakuongererithia ũraihu wa matukũ, ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na ũigane, ũikarage ona thayũ. Ũtugi ona ũhoro wa ma-rĩ, ndũkanareke igũthame, cioherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Weka ũguo no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona andũ. Wĩyohage Jehova. Sorry. Wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gũtirania gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwenye. Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩarĩkũrũngagĩra. Tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ, ĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru, na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya, na wa gũikaria mahĩndĩ maku na ũigũ. Tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya uumithio wothe ũrĩa wonaga. Hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũrage bũthi, nacio itumbĩ ciaku ciyũragĩre ndibei ya mũhihano. Mwathani agocwo. Haleluya. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa favor ya Ngai ya kũrokĩti, na mũthĩ ndateithio twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩa Ngai arenda tũikare nĩgetha tũhote kuongerereka matukũ, na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ngwatanĩro njega na Ngai, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka ta ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani agocwo. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa, ngoro yaku ta nĩ ikaragie maathani makwa o wega. Mwathani agocwo. Mũrũ wakwa, wa mbere we nĩ ũmenyete kana nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mwana na Jesu Kristo, nĩ wĩtĩkĩrĩte gwĩtwo mwana nĩ Ngai, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũikara toguo Mwathani arauga atĩ mũrũ wakwa menyagĩrĩra, mũrũ wakwa menyagĩra, menya, menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa, menya mũthenya ona ũmwe, menya ndagĩka ona ĩmwe, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. We na Ngai mũtingĩeheranĩrwo, mũngĩeheranĩrwo na Ngai ndũngĩkorwo ũrĩ ho, we na Ngai mũtingĩtigana. Koguo akauga atĩrĩrĩ, we wĩtĩkĩrĩte gwĩtwo mũrũ wake, nĩ kũrĩ angĩ maregete na makarega ũhonokio na makoiga gũtirĩ Ngai, no we ũmenyete Ngai rĩ, nĩwe ũrerwo nĩ Bibilia mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũ wakwa menya gũka, gũ, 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 sorry, menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa, ngoro yaku ta nĩ ĩikaragie maathani makwa o wega. Mwathani agocwo. We mũrũ wa Ngai, we ũconnectĩtwo nĩ Jesu Kristo, we ũhonoketio, we wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na Ngai, menyagĩrĩra maathani ma Ngai, ngoro yaku nĩ ĩikaragie maathani make oro wega. Thima rĩ, magakuongererithia ũraihu wa matukũ maku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda matukũ make manyihe, gũtirĩ mũndũ ũngĩũrio oige atĩ nĩ ekwenda gũthiĩ. Aca, mũndũ augaragia gũikara matukũ maingĩ na matukũ maingĩ ma thayũ. Mwathani agocwo. Bibilia ĩgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, thima rĩ, wanyita kĩrĩra kĩa Ngai rĩ, na wanyita maathani make rĩ, magakuongererithia ũraihu wa matukũ maku, ũgĩtũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mĩaka mĩingĩ na ĩgakorwo ndĩrĩ na thayũ, ĩngĩ nĩ ya thĩna, ĩngĩ nĩ ya mĩrimũ, ĩngĩ nĩ ya kĩ, no maandĩko nĩmo maragũcĩpu. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩcĩpaga mũndũ, na wona waikara ta ũrĩa Ngai arenda rĩ, Ngai nĩ egũreka mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ wa thayũ. Gũtiramakania kana gũgakorwo kwabangĩtwo atĩa, gũtiramakania kana nĩ kũrĩ na andũ macorire, kana Caitani nĩ agũcoreire na akoiga nĩ ũgũtũra ũrĩraga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, wona wanyita kĩrĩra kĩa Ngai na wona waikara ta kwenda kwa Ngai, mĩcoro ĩyo yothe ĩrĩkinyaga mũico, tondũ gũtirĩ mũtĩ kana mũtĩ, gũtirĩ mũbango ũkabangwo, nĩguo Isaia 54:17 ĩroiga, ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo harĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai, harĩ mũrũ wa Ngai. Mwathani agocwo, tondũ maandĩko nĩmo marakwĩra we wĩtanĩtio na Ngai, we wĩtĩkĩrĩte Ngai, we ũhonokete, we ũtuĩte matua, wamenyerera maathani ma Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ũkuongerereka matukũ na matukũ maingĩ ma thayũ. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, tuoka gũkirĩma matukũ maingĩ ma thayũ, tuoka gũkirĩma thayũ witũ kwĩ Jesu Kristo, tuoka kũririkanio na ithuĩ twĩririkanie nĩ tũtĩĩte maathani ma Ngai, nĩ twĩkaga ũrĩa Ngai endaga. Wona warĩkia gwĩthima, tondũ gĩthimi kĩega nĩ ngoro yaku rĩ, na we nĩ ũĩ mĩthiĩre yaku. Ndirikana ngwĩraga, ndũngĩhenia, ndũngĩhenia Ngai, ona ndũngĩhenia ngoma. Kũringana na gwĩthima gwaku rĩ, na mĩthiĩre yaku na mĩkĩre yaku ĩrĩa wĩkaga rĩ, nĩ wĩmenyete wega. Niĩ nĩ njĩkaga wega, nĩ hingagia maathani ma Ngai, nĩ ndĩĩte uge wa Mwathani. Nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, itua rĩa kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ niĩ rĩerekeire. Nĩ ũgũtũũra matukũ maingĩ, matukũ mena thayũ. Nĩ ũkinyanĩirie maũndũ macio Mwathani arauga. Nĩ kũrĩ na grace ya Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ndũkanore ũre biũ, ona angĩkorwo nĩ ũrĩte, there is a grace of Jesus Christ. Na wemenya no ũcoke he Mwathani, mwĩre nĩ ndoka Mwathani, na ndoka rĩu nĩgetha hote gũtwarana nawe, ndeithie gũtĩa maathani maku. Ngai nĩ mwega na nĩ arĩ tha. Ũtugi na ũhoro wa ma-rĩ, ndũkanareke igũthame, cioherere ngingo. Mwathani agocwo. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge nĩ gũtuga andũ, ndũkananoge nĩ gũtuga Ngai, ndũkananoge nĩ kũruta wĩra wa Ngai. Ũtugi na ũhoro wa ma ndũkanareke igũthame, cioherere ngingo. Mwathani agocwo. Ndindaga ngĩra andũ wega hĩndĩ ciothe, Caitani akoragwo e mwena wa opposition na ndarĩ hĩndĩ angĩenda kũigua nĩ ũreka wega. Mwathani agocwo. Thank you mũno we ũingĩrĩte mũtandao-inĩ na niĩ Lilian Mbũgua. Ngai akũrathime. Wa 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 Agi, God bless you. Jacinta Karemi, God bless you. Harrison Kariuki, God bless you. Gideon Masaria, Ngai amũrathime. Karibu sana. Rĩ, Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ũtugi na ũhoro wa ma itikanakwehere. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wanaigua Mwathani agĩkwĩra ũndũ rĩ, nĩ akoragwo akĩmenya. Ũhoro wa gũtuga rĩ, mũndũ no auge niĩ ndirĩ kĩndũ, ndĩtugaga andũ nakĩ? Ngai ndangĩkwĩra ũtuge andũ acoke akũime indo cia gũtuga andũ. Let me tell you, wanyita maathani ma Ngai ũmwĩre ĩĩ ndĩ haha baba, na niĩ nĩ ndetĩkĩra gũikara ta ũrĩa ũkwenda, na niĩ Mwathani nĩ ngũtuga andũ aku, agũgũtua store, nĩ arĩkũheaga. Andũ marĩũkaga gwaku ũgĩciragia atĩ ndũrĩ na kĩndũ ũngĩmahe, ũgakora we nĩwe wĩna indo iria ũngĩmahe, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte na ũgetĩkĩra Mwathani, nake agetĩkĩra agetĩkĩra gũkũhe kĩrĩa andũ marenda. Koguo ũtugi na ũhoro wa ma itikanagũthame, na Ngai nake nĩ egũgũtua store nĩgetha ũheanage, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩheana ũtarĩ. Mwathani agocwo. No wona wetĩkia Ngai, tuga ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. Wetĩkia Ngai arĩkũheaga, ũgekora nĩ wĩkire ũtekũmenya. Mwari wa inya ũrauga atĩrĩrĩ, weka ũguo rĩ, no ũtuĩke wa kwenda, wa kwenda, weka ũguo no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai na maitho ma andũ. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ wendete gũthũrwo, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenwo. Ithuothe nĩ twendete gũtĩo, nĩ twendete maũndũ mega, nĩ kwenda kwendwo nĩ Ngai na nĩ ũkwenda kwendwo nĩ andũ. Rĩu rĩ, nĩgetha wendeke kũrĩ Ngai na wendwo nĩ andũ, no nginya ũike mũkinye makinya ma Ngai, tondũ ũhoro wa kwendwo nĩ favor yumaga kwĩ Ngai. Ĩĩ, akarekereria agakũhe favor, ũkagĩa na andũ aingĩ mena bata nawe, andũ aingĩ marakwenda nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkuĩte kĩa Ngai. No ũngĩrekia, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ena wĩra waku, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩkorwo nakĩo. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, ikara wega, ũtugi na ũhoro wa ma cikare thĩinĩ waku, nawe Ngai nĩ ekũrekereria. Ũigua arauga o kiugo na agacoka akarekereria kĩrĩa kiumanĩte thutha nake, atĩ ũtugi na ũhoro wa ma ndũkanareke ciume cio, ndũkanareke igũthame, cioherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku, kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Nake agacoka kuga mũhari wa inya atĩrĩrĩ, wona weka ũguo, Mwathani agocwo, wona warĩkia gwĩka ũguo, no ũtuĩke wa kwendwo nĩ, wa, wa kwendwo Na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai na maitho-inĩ ma andũ. Mwathani agocwo. Maandĩko maya nĩ mega mũno na nĩ mangenagia tondũ makoragwo na kila kitu kĩrĩa tũrenda. Mwathani agocwo. Wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku we mwene. Mwathani agocwo. Wahota kuona ta ũĩ mũno, kana wone ta wĩ mũgĩ mũno, kana wone ta ĩ andũ anyu mena maũndũ manene. Mwathani agocwo. No ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani araiga ũmwĩhoke na ngoro yaku yothe, na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo, na indo ciaku ciothe, na ũtĩithie Ngai. Haleluya. Na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo, Mwathani agocwo. Na wona warĩkia gwĩka ũguo rĩ, Mwathani nĩ egũkũrathima. Ũtigage gwĩtirania na ũgĩ waku. Wahota kũrora uge atĩrĩrĩ, Pastor Gladys uga, rĩu niĩ ndĩ mũhunjia nĩ tondũ nĩ ngehetwo ũgĩ wa kũhunjia rĩ, rĩu ngaigua nĩ njiganĩire. Aca, nĩ ngwenda gũcaria Ngai mũno makĩria, nĩgetha kĩrĩa ndĩrĩaragia gĩkoima kũrĩ we. Ũngĩauga niĩ ndĩ professor, ndĩ ndagĩtarĩ, ndĩ na biacara, ũguo nĩguo Mwathani aratũkania. Kana nĩ egũkũhe ũgĩ ũmenye thĩ yothe. The thing is, ndũkaume he Ngai. Mwathani agocwo. Ndũkae kuma he Ngai. Mwathani agocwo. Angorwo nĩ ũkwenda wega wa Mwathani rĩ, reke wĩhoke Jehova, reke ũtũre kwa Ngai, tondũ kwa Ngai nĩkuo gũkĩrĩ na thayũ. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩtigagĩrei, mwĩtĩkagĩre o mũ-, o mĩ-, Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩarĩkũrũngagĩra. Mwathani agocwo. Njĩra ciaku itigatuĩka kombo. We wĩtĩkĩrĩte Mwathani, njĩra ciaku itigatuĩka tũhũ. We wĩtĩkĩrĩte Mwathani, njĩra ciaku itigatuĩka oro ũguo. Wona wamwĩtĩkĩra, nĩarĩkũrũngagĩra ciothe. Kũrĩa ũrĩthiaga ta ũngĩgera irima-inĩ, Mwathani nĩarĩrũngaga. Kũrĩa ũrĩthiaga ta gũtangĩhotekeka, Mwathani nĩarĩgũthondekagĩra, tondũ we nĩwe wĩna hinya waku, nĩwe wĩna ũhoti waku, nĩwe ũgũkuĩire kĩrĩa ũrabatara. Mwathani agocwo. Koguo mwĩhoke, mũnengererie njĩra ciaku, na Ngai nĩarĩgũtwaraga. Tigaga kwĩyona we mwene ta wĩ mũgĩ. Mwathani agocwo. Noguo ngugaga, ĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru. Mwathani agocwo. Ũgĩ wothe ũtarĩ wa Ngai tigana naguo, wĩtigagĩre Ngai, wĩthemage ũru, ikaraga na njĩra ĩrĩa Ngai witũ endete. Caitani wĩra wake rĩ nĩ kũiya, kũraga na kwananga, na agacoka akoraga. Ĩyo nĩ John 10:10. Na kĩrĩa gĩtũmaga eke ũguo nĩ tondũ nĩ amenyaga wĩra ũhoro wake nĩ wathirire, itua rĩake nĩ rĩatuirwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo eyũragia atĩrĩrĩ, niĩ ngathiĩ naũ? Hakiri ciake ikoragwo akĩyũria, niĩ ngathiĩ naũ? Mwathani agocwo. Nĩkĩo ũkoraga agakũhĩngĩcithania na andũ anyu, na ciana ciaku, na arata aku, mũgaikaraga mwĩ na ũthũ, tondũ nĩ aramenya wona warĩkia kũmũkuĩra kĩndũ kĩmwe. Haleluya. Warĩkia kũmũkuĩra kĩndũ kĩmwe, rĩhia, ũmũkuĩre ũiru, kana ũmũkuĩre ũici, kana ũmũkuĩre ũragani, nĩ amenya ena point of contact kũrĩ we. Nĩ ona kũrĩa arĩũkaga agacuria igoti. Rĩu we nawe tondũ wĩ wa Jesu, hinga mĩrango ĩyo yothe ya ũũru, ũtigwo na mĩrango ya wega. Atĩ arĩgwĩthemagĩra arĩ o kũraihu ũguo, agerie gũgũkuhĩrĩria ũrĩa akuhagĩrĩria Jesu akĩmwĩraga ngorwo ĩka, nawe ũkamwĩra maandĩko maroiga, ũgaikara ta kwenda kwa Ngai. Nĩ ũgũtũũra ũtungatĩire Ngai matukũ maku mothe, na ciugo ciothe Ngai nĩ arĩkũheaga, ciugo iria ũrĩaragia, iria irĩtũmaga arĩa ũraranĩria nao mamenye Ngai wega. Mũhari wa kanana ũrauga atĩrĩrĩ, na ha ũhoro ũcio rĩ, no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya, na wa gũikaria mahĩndĩ maku na ũigũ. Mwathani agocwo. Wona watĩĩa Ngai rĩ, wona waikara ta kwenda kwa Ngai rĩ, maciaro maku, Mwathani agocwo, maũndũ maku, Ngai nĩ ekũmamenyerera na magĩe na hinya, na mahĩndĩ maku magĩe na hinya. Haleluya. Mahĩndĩ maku, nĩ ũrona ũrĩa gũkoragwo na thĩna rĩngĩ mwĩrĩ, mũndũ ona ndakinyĩtie ha, ũgacoka ũkona mĩthiĩre, ũkona mĩikarĩre, ũkona mũndũ ũcio rĩ no ngae mũrwaru. Mwathani agocwo. Nĩ kũiywo. Hinya wa mahĩndĩ make nĩ ngoma. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arahe andũ hinya, Ngai nĩ aratũria andũ mena hinya. Niĩ nĩ ndĩyoneire andũ magĩkĩria mĩaka 100 na magakorwo marũgamĩte na magakorwo makĩona. Nawe watuĩria rũgano rwao ũkaigua andũ acio matũrĩte nyũmba ya Ngai matukũ mao, matirĩ manoga nĩ gũcaria Mwathani, matirĩ manoga nĩ gwĩka wega. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũtũria ũrũgamĩte ceni, ũikarĩte wega, nĩ gũthiĩ mwena wa Ngai, nĩ tondũ bomu na rĩthathi iria iria ikoragwo cierekeirio kũrĩ we, nĩgetha magũrũ maku mathue, nĩgetha mahĩndĩ maku magonyoke, nĩgetha wage hinya, Mwathani nĩ arĩkũgitagĩra. Ũrĩkoragwo wĩ rũgiri-inĩ kana ũgitĩri-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, nake Ngai witũ nĩ arĩkũgitagĩra. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gwitũ nĩ mũthenya na kũrĩ kũngĩ gũkĩrĩ hwaĩ-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mehokete Ngai, arĩa mendete Ngai, mona mangĩonwo ta matarĩ, makoragwo marĩ, ona mangĩonwo ta matoĩ, makoragwo moĩ, nĩ tondũ ũũgĩ wothe nĩ wa baba na indo ciothe nĩ cia baba. Na nĩkĩo gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, menya gũgatirika maathani makwa. Nĩkĩo maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mũhari wa mbere, mũrũ wakwa, menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Haleluya. Ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai akwendete, ndũkanariganĩrwo nĩ njĩra cia Mwathani, ndũkanariganĩrwo nĩ gwĩka wega. Koguo na thĩ ĩngĩona ta ũtoĩ, ona thĩ ĩngĩona ta ũtaramenya, Ngai nĩ akũhete kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Thitoo yaku ndĩkahuka, kaũgĩ karĩa kanini wĩ nako Mwathani nĩ arĩkahũthagĩra, ũgakora maũndũ manene mekĩkĩte marĩa ona ũtangĩgerererio no kũhane, tondũ we tiwe wĩkaga. Haleluya, nĩ Mwathani wĩkaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrarehe rĩrĩ ngwatanĩro, wega wa Ngai thĩinĩ waku, tha wega ũyũ wa Ngai, wega ũyũ tũtamenyaga, wega ũyũ tũtatarĩrĩkaga. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte connected, no igua Bibilia ĩragwĩta mũrũ wakwa, mwana na nyina, mwana na ithe, mũrũ wakwa. Mwathani agocwo. Wa mbere nĩ ũkũrane atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũrũ wa, wĩ mũrũ wa Ngai, we wĩ mwana wa Ngai, ũmbĩtwo wĩ mwana wa Ngai, ndũmbĩtwo wĩ wa kũũra. Na nĩkĩo maandĩko marakwĩra ũmenyerere maathani make, na wona waikara ta ũrĩa baba witũ arenda rĩ, agũtarĩria maũndũ marĩa mothe egũkwĩra. Mwathani agocwo. Koguo nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, ta imagine kuma kũrĩ we nginya kũrĩ rũciaro rwaku, auga nĩ egũtũria mũkonyo waku na hinya na mahĩndĩ maku na hinya. Mwathani agocwo. Mũkonyo nĩ maciaro ma mũndũ, nĩ kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo. Niĩ rĩu ndĩ nyina wa ciana 3, Mwathani nĩ ekũndũria na hinya na mahĩndĩ makwa mekĩre hinya, na acoke atũrie ciana ciakwa na hinya. Mwathani agocwo, na ekĩre mahĩndĩ mao hinya, ciana cia kĩmwĩrĩ na ciana cia kĩroho, nĩ tondũ wa kũrũgama. Ngai nĩ ekũreka maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwĩkĩrwo mahĩndĩ hinya rĩ, nĩ kwehererio mĩrimũ, nĩ kwehererio indo iria ciothe irĩaga hinya waku, iria ciothe irĩaga thithino yaku. Ngai agũtigĩrĩre ũkarĩa na ũkehumba, na ũgathiĩ nyũmba-inĩ yake ũkamũrutĩra indo ciake, ũkamũcokeria ngatho, tondũ nĩ Ngai witũ. Mwathani agocwo. Ndinauga wĩ mũrwaru tondũ ndũtĩĩte Ngai, aca. Nyita wega we ũreyũria ciũria icio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwena wa Ngai nĩ ũrĩ baida, na maũndũ magĩgoka rĩ, Mwathani nĩ aroraga na agakwehereria. Mwathani agocwo. Na kana gwatuĩka no nginya ũgerere kĩgeranio ta ũrĩa Ayubu agerire rĩ, Ngai nĩ egũkũnyitĩrĩra nĩgetha ũkĩgerera mwaki ũcio rĩ, ũhote kũũhĩtũkĩra, ũgĩe na nehema na ũgĩe na kibali gĩa gũtũma ũhĩtũkĩre. Mwathani agocwo. Mweri wa kanana ũrauga, wa ikũmi, wa kenda ũrauga atĩrĩrĩ, tĩithagia Jehova Ngai na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga, nacio itumbĩ ciaku nĩ ciũragĩrĩrie ndibei ya mĩhianano. Mũhihano. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ ũtendete thabibũ. Gũtirĩ mũndũ ũtendete thabibũ. Thabibũ nĩ itunda rĩega na rĩ cama. Mwathani agocwo. Na nĩ Mwathani araria ũhoro atĩ mĩthabibũ yaku nĩ ĩgũciara maciaro maku, matunda maku, biacara ciaku, mĩkĩre yaku ya maũndũ. Mwathani nĩ ekũreka ĩthereme. Ũrabatara o gwĩtigĩra Ngai, ũrabatara o kũmũria, baba ngwĩka atĩa? Ũrabatara o kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ngũgera, ũrabatara o kũmenya ngũikara atĩa. Na nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, ũmenyerere maathani make, wandĩke kĩhengere-inĩ kĩa ngoro yaku. Mwathani agocwo. Na wona warĩkia kwandĩka kĩhengere-inĩ kĩa ngoro yaku rĩ, Mwathani agocwo, ndũrĩriganagĩrwo. Niĩ nĩ njũĩ wega ndwagĩte gĩcunjĩ kĩmwe kana igĩrĩ wathomire na gĩgĩtuĩka stick thĩinĩ waku, na nĩ ũcokagĩra. Niĩ no njuge nyingĩ mũno iria ndaugaga ndĩ mwana. Mwathani agocwo. Mami witũ arĩ very tough, ndũngĩarĩire ndina ũtaugĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Bibilia. Koguo ũndũ ũcio ũgĩtũma tũcimenye, ũndũ ũcio ũgĩtũma tũmenye nyĩmbo, tondũ wauga nĩ rwĩmbo ũkũina rwĩmbo rũthire nĩgetha ũrĩe ndina kana waimĩra thukuru. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nayo ũmũthĩ rĩ, andĩka maũndũ maya mega ma Mwathani kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro yaku. Ĩkaga wega ũtekũnoga, tuganaga ũtekũnoga, nake Jehova Ngai mũtũra muoyo nĩ arĩkũheaga kana nĩ arĩgũkinyagĩria ũtugi wake we mwenyewe. Mwathani agocwo. Amen. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 10 ũrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku na no maiyũrage bũthi, nacio itumbĩ ciaku ciyũragĩrĩrie ndibei ya mĩhianano, ya mũhihano. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Wona weka wega, nĩ we nĩ kũhanda ũhandaga kĩndũ mũgũnda, no nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũgĩkũragia, nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũkĩheaga matunda. No we ũngĩgitĩra kĩro kĩa matunda maku gũitĩka nĩgetha magũciarĩre matunda, we ndũngĩhota kũgitĩra kĩro gĩtigaitĩke, we ndũngĩhota kũreka mũtunda ũrĩa ũciare kana kĩrĩa ũhandĩte. No baba witũ nĩwe ũrutaga mawĩra marĩkũ. Koguo rĩ, ĩtĩkĩra gũikara ta kwenda gwake, ĩtĩkĩra gũikara ta ũrĩa Ngai arenda, ĩtĩkĩra kũmũtĩĩa, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ikũmũcokerera. Tũrorete kũrĩkĩrĩria na nĩ ngũhoya na nĩgetha tũgĩcoke ndĩmũtige na rwĩmbo, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Na itanahinga ngwenda kũgũthomera mũhari ĩrĩ ĩno ya mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa menya gũgatirika ihũra rĩa Jehova kana ũnoge nĩ kũrũithio nĩwe. Nĩ gũkorwo Jehova arũithagia ũrĩa endete, o ta ũrĩa ithe witũ, o ta ũrĩa ithe wa maũndũ, ithe wa mũndũ arũithagia mũriũ o ũcio akenagĩra, na mũndũ wĩrutagĩra ũtaũku Mwathani, na mũndũ wĩrutagĩra ũtaũku mũthithũ-inĩ wake, amu na mũndũ wĩ sorry hanini kenjokere mũrũ wakwa menya gũgatirika ihũra rĩa Jehova kana ũnoge nĩ kũrũithio nĩwe, nĩ gũkorwo Jehova arũithagia ũrĩa endete, o ta ũrĩa ithe wa mũndũ arũithagia mũriũ o ũcio akenagĩra, amu o ũcio akenagĩra. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũũgĩ ũrĩa wa ma, na mũndũ wĩrutagĩra ũtaũku mũthithũ-inĩ wake. Haleluya! Mwathani agocwo. Hĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩrutagĩra mũthithũ thĩinĩ wake, ũrĩa wĩigĩire kiugo gĩkĩ kĩa Jehova ũkoya, kiugo gĩkĩ kĩa Jehova ũgakua, gĩgaciara maciaro Ũgakorwo wĩna mũthithũ thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Haleluya. Koguo ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ndĩrakũringĩrĩria, press on kũmenya kiugo, press on gũthoma kiugo o mũthenya, press on gũikara ta ũrĩa Ngai arenda. Gũtiramakainie nĩ ũrĩa wekire rĩrĩa ũtoĩ, no rĩrĩa ũkamenya, rĩhĩria mĩaka ĩrĩa wateire. Nyita ndeto ici cia Ngai. Niĩ hoyaga Mwathani, na rĩkorwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩothe gĩakorwo ngoro-inĩ ĩno yakwa, atĩ ndakira ũguo nderirĩria gũthiĩ thĩinĩ wa Thimo kana Isaia, ngakorwo ndathikĩrĩria ũguo nĩ ndĩraigua atĩ Isaia 17 ĩrauga, Thimo ĩroiga. Koguo rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩakwa, na ndigatiga kũhoya nginya rĩrĩa Mwathani akareka kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩingĩre ũguo, tondũ ũguo niĩ nĩguo niĩ ndĩ Pastor Gladys njiguaga atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩngĩingĩra thĩinĩ wakwa gĩothe rĩ, ngoragwo rĩrĩa ndĩrathiĩ, onakorwo nĩ rwĩmbo ndĩrenda kũina, kĩrĩkanĩro gĩ kũu thĩinĩ wakwa no kũina ngũrũina rĩ, yani nĩ njiguaga nĩ ũhoro mwega mũno, na nĩ ndĩwĩtamanaga mũno, na nĩ ndĩwĩriragĩria mũno. Koguo maandĩko magĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũhari-inĩ ũcio wa kĩrĩa wa 11, mũrũ wakwa, menya gũgatirika ihũra rĩa Jehova. Jehova nĩ atũrũngaga, nĩ atũkanagia, na wona akũhũra rĩ, ndagũgũtiga harĩa ũrarĩ, agũkania gũtwara kana ũnoge nĩ kũrũithio nĩwe. Agũkania igua na ũcenjie, nĩ gũkorwo Jehova arũithagia ũrĩa endete, o ta ũrĩa ithe wa mũndũ arũithagia mũriũ o ũcio akenagio nĩwe. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũũgĩ ũrĩa wa ma, na mũndũ wĩrutagĩra ũtaũku mũthithũ-inĩ wake. Mwathani agocwo. Uumithio waguo ũgagĩkĩra wa thabibu ĩrĩa theru mũno. Mwathani agocwo. Ngoro-inĩ citũ rĩrĩa tũrĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ rĩ, kĩrĩciaraga matunda me cama. Gwitũ nĩ gũkũraga makorobia na matunda mangĩ metagwo ngariũ na plums, na nĩ kamũtĩ kamwe ũguo tu, rĩngĩ gaciara kamũturamuthi, kathiaga kainamĩrĩire ũguo nĩ ũrĩa gakuĩte, na ithuĩ tũgathiĩ ho tũgatua kamũtĩ gakahurũka. Koguo Ngai no agwĩkĩre gĩthima thĩinĩ waku kĩhũnagie andũ aingĩ, wega waku ũgakũinamagĩrĩria nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, nawe andũ magoka makĩoyaga kĩrĩa wĩ nakĩo, magathiĩ makĩrathimagwo. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai wetĩkĩririe Mwathani. Toguo ndĩrauga no nyende kiugo gĩkĩ kĩingĩre thĩinĩ wakwa. Wetĩkĩirie Mwathani, na wona wetĩkĩria Mwathani rĩ, agĩgĩtĩkĩra kĩndũ kĩega gĩkorwo thĩinĩ waku. Ciarai matunda mega, matunda mena umithio, maciaro mena gĩkeno, maciaro ma kwenda Ngai, maciaro ma gũtĩa maathani ma Ngai. Na wona warĩkia gwĩka ũguo, arauga atĩrĩrĩ, baida ĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ mahĩndĩ maku magĩe na hinya. Mahĩndĩ maku magĩe na hinya, ũhote gũthiĩra Ngai, ũhote gũtuga Ngai, ũhote kuona tũciaro twa maciaro onakorwo nĩ ciana ciaku, wone nginya hihi fourth generation ũrĩ na hinya ũkĩaragia ũhoro wa Ngai. Mwathani agocwo. My grandmother eho, na my grandmother augaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩratũra nginya ngona mũrũgamĩte na mũmenyete Ngai, ndigatiga kuna maru na ndigatiga gũthiĩ. I am proud for that woman, tondũ rĩrĩa twĩraga ithuĩ ona twathekaga tũkarigwo nĩ kĩ aroiga. Tũkarutwo Bible, ũgathomaga memory thĩinĩ wa Bible, no rĩrĩ you don't know, ndũrĩ ũrakinyanĩra kũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrekĩrwo thĩinĩ waku. No rĩrĩa mũndũ amenya, you hear, ũkaigua cama wa kiugo gĩ thĩinĩ waku, ũkiuga gĩgeka maũndũ, gĩgĩgũthondekera mũtũrĩre, njugaga kiugo gĩkĩndĩhĩra thirĩ niĩ, ngĩona thirĩ ndarĩ naguo ũkĩrĩhĩka, ngĩona kiugo gĩkĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ ũgathiĩ, ngĩona kiugo gĩgĩcenjia mũtũrĩre wakwa, ngĩona kiugo gĩkĩrũgamia nyũmba yakwa. Koguo rĩ, nĩ itunda rĩega ũrĩtuaga kiugo gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ waku. Mwathani agocwo. Ndikwenda gũkĩria hau. Ngai wa muoyo amũrathime. Jane Kanyingĩ, Ngai akũrathime, nĩ ndona nĩ woka. Joseph Muthee, God bless you. Na Esther, God bless you. Ngai aromwĩka wega. Rekei tũcemanie mũthenya wa Sunday, no nĩ tũgũkĩhoya na nĩgetha tũkĩrĩkie show itũ. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Baba mwega na mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu, thank you rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũririkania Gũtĩ ithuĩ twĩ ciana ciaku, na watwĩra tũrorage maathani, tũmenyerere maathani maku, na watwĩrĩra ciĩranĩro cia goro. Mũthamaki, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ithuĩ wendete. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ ithuĩ ũthurĩte. Mwathani, ũratũrogota rĩrĩa tũtaremenyaga, ũratũhe kiugo gĩaku kĩratũrũnga, kĩratũreka tũgũkuhĩrĩrie. Mũthamaki, ona rĩu tũkwenda gũkĩmenya mũno makĩria. Mwathani, makĩria gĩingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, kĩhengere-inĩ kĩa ngoro citũ, Mũthamaki, na nĩgetha twaragie o wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa thikĩrĩria kwa. Reke kiugo gĩkĩ kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani, ũrĩa ũrĩ na ihoya akũhoete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndarĩambararia mbere yaku, Mũthamaki wa thamaki, atĩ nĩ ũkũmwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa arwaru, Baba, mahutie arĩa marĩ na nĩgetha mahone. Arĩa mahingĩrĩirio gũkũmenya, Mwathani, reke makũmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtemaga na mĩena yothe. Mwathani, thiũrũrũka athikĩrĩria kwa na mĩciĩ yao, na ithuĩ tuwe watwĩra twahingia maathani maku nĩ ũgũtũũria mĩkonyo itũ na hinya. Mwathani, nginya ciana ciao, nginya ciana cia ciana ciao, Mũthamaki wa thamaki, twacihoera hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya atĩrĩrĩ, Mwathani, kĩndũ gĩothe tũngĩcukĩrwo nĩ mũcukani kĩrĩa kĩngĩtũrigĩrĩria, Mũthamaki, tũkinyĩkie ikinya gwa ikinya nawe, Mwathani witũ, ũtwehererie nĩgetha kiugo gĩaku kĩrute wĩra thĩinĩ witũ, nĩgetha tũikare ta ũrĩa wendaga, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, merirĩria ma ngoro citũ reke makwĩrirĩrie o we wika. Kĩndũ gĩothe kĩngĩrehe merirĩria mangĩ, Mwathani, twehererie no tũtegũrĩre mĩtego ĩyo mbere itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩĩa na twakwambararia, Mwathani, nĩ thengio nĩ hau ũgĩtũkinyĩtie. Amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakena nĩ kuona mwaka ũcio ũgĩthira ũtũnyitĩrĩire, Mwathani, tũrĩ thĩinĩ waku, Mwathani, kuma harĩa twanjĩrĩirie cũĩ no Jehova na harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete. Thengio, Mũthamaki. Rathima mĩtandao ĩno, rathima eneo, Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kwĩrutĩra merutagĩra, Mũthamaki, na nĩgetha tuone ha kũrũgama, tuongerereke mũgambo, Mwathani, na nĩgetha tũkinyĩrie andũ aingĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Reke wĩra ũcio ndũgatuĩke wa tũhũ. Mũrathime na nyũmba yake, Mwathani. Merirĩria ma ngoro yake, Jehova, Mũthamaki, ũmũkinyanĩrie ihinda rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ tondũ wa ũguo. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Twahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ yaku, mahoya maya thakame-inĩ yaku, Jesu, atĩ gũtirĩ roho wa repercussion ũngĩkiuma thutha ũiye kana ũgirĩrĩrie kĩrute wĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho.